Nĩ mĩaka ĩtatũ ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa ũtongoria wa William Ruto na Akenya makoretwo mena kĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ marĩa mothe merĩirwo nĩ mekũhingio ona mangĩ makoretwo makĩrĩrwo gatagatĩ-inĩ gaka magakorwo marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ maũndũ macio mothe nĩ mekũhingio na makĩria makorwo makĩnyihĩrio ngarama ya mũtũrĩre na nĩkĩo ũmũthĩ tũroria Akenya hihi kũringana nawe ũtongoria wa William Ruto mĩaka ĩyo ĩtatũ ũngĩũhe arama cigana nĩ atĩa ĩkĩte nĩ atĩa ũngĩenda eke? Ngwĩciria ndĩmũhete gĩcunjĩ kĩa 40% nĩ ndĩmũhete nyingĩ mũno. Njĩtagwo Pastor Mungai, hunjagia itũra rĩa Limuru, na ngwĩciria hete mũtongoria wa bũrũri gĩcunjĩ kĩa 40% nĩ ndĩmũhete nyingĩ mũno. Agĩrĩire kũheo kĩndũ ta 25, 30, no nĩ ũndũ wa tha reke tũmũhe 40 tondũ mĩaka ĩtatũ ya ũtongoria wake ndĩringaine na ciĩranĩro iria atwĩrĩire mĩaka ĩtano rĩrĩa mataiguanaga na mũgathe President Uhuru Kenyatta. Atonya ngari igũrũ nĩ augaga nĩ ekũruta wĩra na andũ a boda boda, ndirĩ ndĩrona ona ũmwe ahete wĩra. Nĩ augaga nĩ ekũruta wĩra na mama mboga, actually mama mboga araugĩte nĩ akaruta wĩra nao, rĩu nĩ kũrĩra marĩraga ta ũmwe wĩ haha Kiambu taũni atũraga arĩraga, ona nĩ arega gũthiĩ mũcemanio wa Ruto akaingatwo. Nĩ augĩte nĩ ekũruta wĩra na andũ arĩa me thĩ mũno nĩgetha amoe na igũrũ. No handũ ha kũruta wĩra na andũ acio, tuonaga agĩaka nyũmba, na nyũmba ici cirakwo rĩ, nĩ andũ nĩ ithuĩ tũratinio mĩcara. Agatũrenga agatũrenga magoti nĩgetha ake nyũmba iria. Wona aka nyũmba iria rĩ, ona ti kũheanwo iraheanwo nĩgetha tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ ateithia andũ mararĩ kũndũ remote, andũ mararĩ na kũndũ matahotaga gũikara wega, nĩ kwendio cirendio. Na ũrĩa cirendio rĩ, mũkenya ũrĩa ũrenderio ndangĩhota kũgũra, tondũ nĩ irendio mbeca nyingĩ mũno, ũndũ mũkenya wa kĩrathi gĩa thĩ arĩugĩte nĩ bottom amoe na igũrũ. Acio ndangĩhota kũgũra nyũmba icio. Ũguo nĩ kuga ndirona ũndũ mũnene ateithĩtie Akenya naguo tiga o hihi andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie mũno arĩa marĩaga nao. Hey, ndĩrona tabarĩra irathiĩ na mbere waki wa barabara, arĩmi a macani, arĩmi a kahũa, ndĩrona ũndũ mateithĩkĩte ona atĩa? Wathikĩrĩria arĩmi a macani rĩ, no mararĩra. Wathikĩrĩria arĩmi a kahũa-rĩ, bado marauga ũrĩa merĩtwo kahũa kao gekwendio kũrĩ mabũrũri ma na nja ũguo tiguo karendio. Nĩ augĩte nĩ egũthengia cartels othe gĩcigo-inĩ kĩa andũ a macani na nĩ egũthengia cartels mwena-inĩ wa kahũa. Ona ũmũthĩ ũyũ andũ a kahũa no marauga cartels marĩ o kuo, andũ a macani no marauga cartels marĩ o kuo. Na rĩu ona kaba rĩrĩa arĩa makĩrĩ ho mbere tondũ kũratuĩka nĩ kuongerereka mongererekete. Ũtongoria wa President Ruto ũkoretwo wĩ wa kũhinyĩrĩria mũkenya wa kawaida. Nĩ tũke thĩinĩ wa ũtongoria wa William Ruto na atongoria a mbunge arĩa twacagũrire. Ũcenjia kana ũhĩtũkia wa mawatho mbunge-inĩ ũkoretwo ũhana atĩa? Nĩ kũhĩtũkĩ, nĩ ahĩtũkĩirio mawatho mekũhota gũteithia mũkenya? Mawatho marĩa ahĩtũkĩirio ũngĩmarora maingĩ marĩa mahĩtũkĩtio nĩ marĩa mostly he andũ marahinyĩrĩria mũkenya ũngĩrora mawatho marĩa mothe mahĩtũkĩtio manini nĩ megũteithia mũkenya wa kawaida no ũngĩrora ta rĩu rĩ niĩ ndionire bata wa kũhetũkia atĩ watho atĩ mũndũ ta niĩ oigĩrĩria gũkũ street-inĩ atĩ agathiĩ agathitangwo anga na watho anga wa andũ atĩ rĩu nĩ niĩ bandaga kĩrĩa mbũtũ iria ciũkagĩrĩra thirikari mũndũ ta niĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ mwega ona hanini. Mawatho marĩa marekĩrĩra mũno rĩ, ti mawatho mangĩteithia mũkenya wa kawaida, no nĩ mawatho marĩa maroneka nĩ makũhinyĩrĩria mũkenya wa kawaida. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga, ta rĩu nĩ erĩga kuga president we mwenyewe na mbunge atĩ thĩinĩ wa mbunge kwĩna corruption nene mũno na kwĩna mahaki maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Erĩte mũkenya ũguo rĩ, mũkenya arenda kuona mũmbunge mũnyite. Mũkenya arenda kuona gavana mũnyite. Mũkenya arenda kuona mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũnyitĩtwo, no ti ciugo cia tũhũ itarateithia. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtandamũra maũndũ marĩa erĩgĩrĩire kana Akenya merĩgĩrĩire gũkorwo magĩkwo nĩ wathani wa President William Ruto kwa ihinda rĩrĩ ararĩkia gũikarĩra gĩtĩ mĩaka ĩtatũ kĩrũmanĩrĩrio. Na kwoguo mwĩhoko nĩ atĩ mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte harĩ ũndũ ũgwĩkwo nĩguo mũkenya akorwo agĩkenera gũkorwo nĩ e mũikia wa kura na gũkorwo na thirikari ĩramũrutĩra wĩra. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.